Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatandatũ. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo yaragia gĩthweri bũrũri-inĩ na ĩkandĩkwo Malala Pabaya akijaribu kuzima malumbano UDA. Ruto awaletee vijana ajira nchini badala ya kuwatafutia ughaibuni. Tofauti za Ruto na Gachagua ni za maslahi yao wala si wakazi wa Mlima Kenya. Upatikanaji wa chanjo ni hatua muhimu katika kudumisha afya ya umma. Wakazi waishi kwa hofu kuhusu ubomozi mitaani. Uhaba wa sukuma wiki na vitunguu wahangaisha wakazi wa Kajiado. Mvutano wa Chacha, MCAs wakitimua kiongozi wa wengi kaunti ya Makueni. Wakuzaji majani chai kuvuna zaidi mwaka huu Kirinyaga. Serikali itapanua mpango wa ulinzi wa jamii asema Kindiki. Serikali ya wasaka watoto waliokosa chanjo ambayo imewasili nchini sasa. Mwanafunzi wa sheria ashtakiwa kwa kujifanya wakili na kulaghai milioni 13. Wanaswa wakipeleka mbolea ya ruzuku Uganda. Viongozi wataka Muguka itajwe kama dawa ya kulevya. Wauza mitumba 222 wa Gikomba washtaki serikali ya Nairobi. Wandai asema joto UDA litazua zogo la kikabila. Walimu wakuu watimua wanafunzi kuhusu karo huku shule serikali ikichelewesha mgao wa mashule. Ruto ampigia Uhuru Kenyatta simu uasi ukitokota mlimani. Ũhoro ũcio nĩguo wetwarie ngathĩti ĩno na ĩgekĩrwo mbica ya President William Ruto na President wa arĩa kabere Uhuru Kenyatta na ĩkandĩkwo tuliza boli baada ya kuhofia uasi unaoweza kutokea mlima Kenya kufuatia malalamishi ya naibu rais Rigathi Gachagua na rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya utawala wake. Rais William Ruto amechukua hatua za kutuliza hali na kumtafuta Uhuru Kenyatta. Rais aripotiwa kuwasiliana na mtangulizi wake na kubuni kamati kuhakikisha matakwa yake yametimizwa. Okay, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndeto yothe ya ngathĩti ĩno ya page 1 nĩ ndeto oro ĩmwe. Uhuru Kenyatta nĩ arakoretwo aikia makaya, nĩ arakoretwo atarĩria na akonania mĩnyamaro ĩrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ thirikari ya President William Ruto. Hĩndĩ ĩno kũrarutĩtwo ndũmĩrĩri nĩ Kanzedena, nĩ kũratuĩkaga atĩ President wa kabere Uhuru Kenyatta kahinda-inĩ ka mĩaka 2 ndakoretwo akĩamũkĩra mbeca, na makĩria ma ciringi birioni 1 nĩ ikoretwo igaĩtwo kũgaĩrwo wabici yake nĩ mbunge. No harĩ mbeca icio ciothe, mbeca iria erĩga kwamũkĩra no ciringi mirioni 28 iria amũkĩrĩte mwaka wĩrĩga, na mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũrathiĩ gũthira ndamũkĩrĩte orona teni, ona gũtuĩka mwaka ũyũ nĩ gũthiĩ nĩ kũinĩkĩrwo ũrainĩkĩrĩra na mbeca nĩ ciaheanĩtwo makĩria ma ciringi mirioni 500, ndamũkĩrĩte orona ndũrũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratemanĩtio mohoro-inĩ. No rĩu ngathĩti ici ciothe nĩ iratarĩria atĩ President William Ruto nĩ oete ikinya rĩa gũtigĩrĩra ndũgamano ici nĩ ciathenga kana hihi ona gũcieheria kaimana. Ngathĩti ici ciothe igatarĩria ndeto ĩno. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩria Inside Ruto Uhuru surprise phone call, nĩ mararĩtie na thimũ atongoria aya erĩ nĩgetha manine ndũgamano ici na maũndũ maya magĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ mamũrĩkwo nĩgetha maũndũ macio makĩehere. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maya mothe, na ngathĩti ĩno ya The Standard no ĩratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko na kĩeha kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malawi. Vice President wa bũrũri ũyũ nĩ akuĩte. Nĩ ũkũririkana mũthenya wa Jumatatũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ ndege ĩrĩa yamũkuĩte anga nĩ yaga, no rĩu nĩ ĩracokire kuonekana ĩgwĩte. Kũratuĩka hĩndĩ ĩno ndege yaratungũmanire nĩ ndege ya kĩjeshi, atĩ kũrarĩ na rĩera ithũkanu, no rĩu nĩ kũmenyekanĩte wega ndege nĩ ĩronirwo na kũkamenyekana gũtirĩ mũndũ watigarire mũtino-inĩ ũcio. Vice President nĩ aragĩkuire, arakuire na mĩaka 51, na bũrũri ũcio ũgagĩkorwo wĩna ihinda iritũ rĩa macakaya. Macio mothe nĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ndeto no ĩno, ndeto ya page 1, President William Ruto gũkinyĩra mũrunawe Uhuru Kenyatta nĩgetha marĩrĩrie maũndũ maya ma ndũgamano ciĩgiĩ mbeca ciake cia ritaya. Nĩ kũratuĩkaga ndakoretwo akĩnengerio mbeca. Nĩ kũratuĩkaga oho atĩ Uhuru nĩ arakoretwo ageretie mũno keheri-inĩ gũkinyĩra ndeto ici, no aracoka kwĩyumĩria nyũmba-inĩ cia mohoro ona maũndũ mothe marĩa arageretie ma keheri-inĩ. Nĩ makĩrunda no rĩu President William Ruto akahanyũka nĩgetha ndũgamano ici icoke gũtuĩka nĩ cianinwo. Ngathĩti ya Daily Nation, Ruto Uhuru seek to end Parks row. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria o kĩũndũ oro gĩkĩ. Uhuru nĩ aroete ikinya rĩa, I mean, President William Ruto nĩ aroete ikinya rĩa kũnina ndũgamano ici ciake na Uhuru Kenyatta, nĩ maũndũ megiĩ mbeca ciake cia kĩwabici. Maũndũ macio mothe otoguo ndauga, nĩmo mararĩkĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ririkane ngathĩti ĩno, ngwambĩrĩria nayo onayo rũgano rwa page 1 no rũrũ. Ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. No ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ bengi mũruna waku mũhũri wa biacara. Ũngĩingĩra gũkũ nĩ megũgĩkorwo magĩgũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wa gũgũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩgũra macini ciaku cia wĩra, mũtaratara wĩtagwo wa asset finance. Ĩno ngathĩti ya The Standard. Rĩu President William Ruto, ngathĩti ĩno rĩga nĩ ahiũhĩte kũnina ndũgamano iria ikoretwo irĩ ho ciĩgiĩ mbeca cia wabici ya President retired Uhuru Kenyatta. Mwaria wa State House etagwo Hussein Mohamed, nĩ aracokire kũgweta atĩ nĩ mathondekete timu kana nĩ gũgũthondekwo timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. Ĩno nĩ timu ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩgũgĩkorwo ĩhokeirwo wĩra wa kũmũrĩka mateta maya mothe maratemanĩtio nĩ Uhuru Kenyatta. Hussein nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto na Uhuru Kenyatta atĩ nĩ mararĩtie na thimũ nĩ ũndũ wa kũmũrĩka na kwenda kũnina ndeto ĩno. Kanzedena nake nĩ aracokete kũgweta atĩ Kĩnuthia Mbunge onake nĩ arathiĩte mũcemanio kũrĩa State House, nĩ arathiĩte gũcemania na Kata Ole Matito, Ole Metito, na marathiĩte kwaria oro ndeto ĩno ĩgiĩ mbeca cia ritaya cia Uhuru Kenyatta gũtuĩka atĩ itiratũmagwo nĩ thirikari. No kũratuĩka atĩ President Ruto no aracokete kũmenyithia cabinet, nĩ kwĩna mũcemanio wa cabinet, koguo President Ruto no aracokete kũmenyithia ndundu ya ma ministers ũhoro wa mĩario ĩno yake na Uhuru Kenyatta, na aracoka aroiga ũhoro ũcio nĩ ta mũtuithanie kana ndũgamano iria irarĩ ho rĩu no cionekane ka ciakinya mũthia. Kanzedena weorio maũndũ megiĩ mĩcemanio ĩno kũratuĩka nĩ ĩrathiĩtwo kũrĩa State House, ndanenda kwaria ndeto ici mũno. Nĩ aroigire hihi maũndũ no maheanirwo na njĩra ndikĩru kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. No mũthenya wa iyo Kanzedena nĩ oigĩte Uhuru ndakoretwo akĩneo mbeca, na kahinda-inĩ ka mĩaka 2 maũndũ mothe akoretwo agĩka na mbeca ciake cia mũhuko, nĩ ũndũ wa mbeca cia gĩthirikari iria ikoretwo ikĩhĩtũkio nĩ mbunge gũtuĩka atĩ itiramũkinyĩra. Mbeca cia mwaka ũyũ ũthiĩte gũthira wa kĩmbeca, gũtirĩ ona ndururu ĩneanĩtwo, thengia wa mbunge gũtuĩka atĩ nĩ ĩrahĩtũkĩtie kana nĩ yaiyũkĩtie mbeca ici makĩria ma ciringi mirioni 500. Mbeca cia mwaka mũthiru wonacio nĩ ciahĩtũkĩtio ciringi mirioni 655, no harĩ mbeca icio wabici ya Uhuru Kenyatta yanengerirwo o ciringi mirioni 28 kana o gĩkĩro gĩa 4.4%. Mwaria wa gĩthirikari ya Isaac Mwaura, we nĩ arageragia kuga atĩ ũhoro ũguo ũrerwo atĩ tiguo, no rĩu nĩ atigĩtwo na thoni kuona gaka nĩ kaũndũ mũnene wake aingĩrĩire. Mwaura nĩ arageragia kuonania wabici ya Uhuru Kenyatta karĩ ĩraria maheni, no agagĩtigwo na thoni ĩrĩa ĩtagwo egg, itumbĩ ũthiũ-inĩ. No mũno ona Mwaura agĩtigagwo na njono wega cia kuoneka nĩ ũrarĩ mwaria wa maheni. Ndeto ici nĩ ironania atĩ thirikari ya President William Ruto ndĩrĩ yahota gwĩcokanĩrĩria, na ndĩrĩ yahota gũkorwo ĩkĩrora maũndũ na kũrũmbũiya maũndũ megiĩ communication kana ũkinyanĩria wayo, tondũ ti rĩa mbere ya abithaa nene a gĩthirikari mareka kana gũkoneka makĩaria mĩario ĩtaringaine. Twanaigua maminista na abithaa angĩ anene a gĩthirikari, ũyũ akaria, ũyũ ũngĩ akaria, o maũndũ maronania ka thirikari ĩtakoragwo ĩ mũtwe ũmwe. No mũno ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ President Ruto ahanyũkĩte kũnina ndũgamano ici ciothe kana kũnina ndeto ĩno yothe ya maũndũ maya ma kĩmbeca, tondũ atĩ President Ruto nĩ aretigĩra, kana nĩ aretigagĩra kuonekana kaĩ aranyarira atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Deputy President Rigathi wa Gachagua, ririkana onake nĩ akoretwo agĩkaya nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩho thirikari-inĩ. O rĩrĩa aruna hakuhĩ na President William Ruto nĩ makoretwo makĩmũruma thaa ici ũguo matekwĩhitha, nĩ makoretwo makĩmũtharĩkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, ona mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria rĩu nĩ ĩroneka ona to mĩario ũguo ya gĩsiasa, ĩno nĩ mĩario ĩthiĩte kũhana tarĩ irumi. Ũcio rĩu nĩ nake Uhuru Kenyatta onake no gũkaya arakayaga o rĩrĩa nake gũkoretwo gũkĩoneka nĩ agereirio mĩtangĩko ĩrĩa yũĩkaine ya kabere nĩ thirikari. No mũno ona mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩteta, na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũkoretwo ũgĩteta nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha, na mũno maũndũ megiĩ mĩrutĩre ya biacara. Mĩrutĩre ya biacara nĩ ĩritũhĩtio nĩ maũndũ megiĩ magoti, na mũingĩ wa Mount Kenya nĩ wonaga kawahenirio tondũ nĩ werĩirwo maũndũ manene nĩ thirikari ya President William Ruto, na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ta ũbomori wa nyũmba. Ũguo haha ataaramu a gĩsiasa nĩ maroiga President Ruto nĩ aronete atĩ nĩ hegũthiĩ ũguo hathũke mũno, tondũ ahota gũkorwo akĩoneka kaĩ rĩu ehotoreire gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mateta maya ma Uhuru Kenyatta nĩ maramuonirie andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mahota kuona karĩ kwĩhotorerwo mehotoreirwo nĩ thirikari ya President William Ruto, koguo arahanyũkaga nĩgetha ndeto ici itigagĩthũke mũno ihinda-inĩ o rĩu. Ngathĩti ĩyo nĩraiga Deputy President Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira nĩaronanĩtie wega gũtirĩ kũragĩra na no kũrĩ na ngucanio ciake na President William Ruto. Ngucanio cia gĩthirikari gũkoneka no irathiĩ na mbere. Na ici nĩironekanire wega hĩndĩ ĩrĩa Deputy President araingĩrĩte ndege ya abiria ya kawaida agĩthiĩ mũcemanio kũrĩa mwena wa Mombatha. Mũthenya wa ira Gachagua nĩ aronekanire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩndũ ta thaa 10 ekuĩire mondo ya thabarĩ gũtarĩ arangĩri akĩingĩra ndege ya Kenya Airways. Gachagua arathiaga kĩgomano-inĩ kĩnene gĩa science kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha. Ĩno arathiĩte nayo nĩ ndege commercial ya abiria a kawaida, ũguo arathiĩte atukanĩte na andũ a kawaida. Na Gachagua nĩ aronekanĩte akĩarĩria mũingĩ ndege-inĩ ĩno kiumia gĩthiru mũthenya wa Sunday. Gachagua nĩ akinyire mũcemanio-inĩ wa mahoya kũrĩa Naikuru marĩ mahoya ma Akorino, na akinyire arĩ mũcerere. Na hĩndĩ ĩrĩa arũgamire kwaria nĩ acokire kũhoya thĩnjo na akiuga we ti mũndũ wa gũcererwo na ti mũndũ ũtarĩ mĩtugo, acereirwo nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa agĩte, tondũ nĩ tahutĩrĩirie nĩ agĩte ndege ya kũmũkinyia. Gaka nĩ kaũndũ onanagia nĩ akoretwo na mathĩna ma thabarĩ ciake cia gĩthirikari. Gachagua akinyire mũcemanio wa mahoya ta ithaa igima thutha wa President Ruto gũkinya. Na gavana wa Naikuru Susan Kihika ũrĩa waikaire hakuhĩ na President akorire agĩthama gĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua akinyire, no koguo ciĩgo ndegũgĩkinya, no hĩndĩ ĩrĩa akinyire Susan no nginya angĩathamire gĩtĩ, nĩgetha mĩtaratara ya gĩ protocol ĩcoke gũtuĩka rĩu nĩ yagĩkinyanĩra. Minister wa Defense Aden Duale nĩ aroigĩte oro rĩu atĩ ateti matirĩtĩkagĩrio ũhũthĩri wa ndege cia kĩnjeci. No Duale akĩaria mĩario ĩyo nĩ acokire kuga atĩ andũ arĩa marĩhũthagĩra ndege cia kĩnjeci nowe mwene na Kithure Kindiki, na President akĩrĩo ithabu rĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo gũkĩoneka ona ateti angĩ, ona thutha wa mĩario ĩno ya Duale nĩ makoretwo makĩoneka makĩhũthĩra ndege ta ici. No ateteri a Gachagua nao nĩ maroiga Gachagua ti mũteti wa kawaida, e thĩinĩ wa ĩrĩa ĩtagwo presidency, koguo ndangĩgĩcoka gũtarwo tarĩ mũteti ora ũrĩa ũngĩ atĩ ohithanĩtio thĩinĩ wa wabici ya president. No nĩ kũratuĩka atĩ tene maita matanyihĩire matatũ Gachagua akoretwo akĩonio thoni, na nĩ oimĩtwo ndege cia gĩthirikari. Na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte kũratuĩka kana nĩ mekĩkĩte ona mbere ya Duale gũkorwo akĩaria mĩario ĩno arĩtie atĩ ndege cia KJC ti kũhũthĩrwo, tondũ ĩno nĩ maũndũ kana ĩno nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgitĩra ndege ici nĩgetha irute maũndũ ma ũgacĩria wa ũgitĩri. Kũmwe Gachagua nĩ kũratuĩka oimĩtwo ndege ndagĩka-inĩ ya mũthia, maũndũ mabangĩtwo, na agacoka gweterera atĩ nĩ ekũhũthĩra ndege mathaa ma mũthia mũthia, agacoka kwĩrwo ndegũthiĩ na ndege. Hĩndĩ ya mambura ma Madaraka Day, Gachagua kũratuĩka nĩ ndege ekomboreire ya gũthiĩ kũrĩa Bungoma, nĩ ekomboreire ndege ĩno thutha wa ndagĩka ya mũthia kwĩrwo ndangĩhũthĩra ndege ya kĩjeshi. Tũgĩcoka haha he Uhuru Kenyatta, tondũ ndeto ici iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Uhuru nĩ kũroneka thutha wa kũgeria mũno gũteta keheri-inĩ nĩ kumbũkĩte atĩ nĩ arakoretwo akĩgeria gũteta keheri-inĩ, no nĩ kũroneka thutha wa gũteta mũno keheri-inĩ, rĩu nĩ kũroneka Uhuru nĩ atuĩre itua rĩa gũikia mateta maya kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania wega atĩ Uhuru nĩ gũkinyio arakinyĩtio mũico, na nĩ mũndũ ũthiĩte na mbere na gũtindĩkwo. Hihi maũndũ maya mahota gũgĩkinya mũthia? No ũririkane ateti nĩ maragia ũndũ ũmwe na magacoka gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ megũgĩkorwo metereire kuona kana thimũ ĩno kũratuĩka nĩ mararĩtie nayo, nĩ ĩgũgĩkorwo na President William Ruto nĩ marenda kuona kana thimũ ĩno nĩ ĩgũgĩcoka gũtua nĩ yahorohia maũndũ. Mwaka mũthiru Uhuru no ahithũranĩtie ũrĩa famĩlĩ yake yakoretwo ĩkĩamũkĩra mĩkana ta mweri wa Julai mwaka mũhĩtũku. Uhuru nĩ ũkũririkana nĩ etĩte andĩki a mohoro gwake mũciĩ kũrĩa Karen mathaa ma ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ acokete kũhutĩrĩria na akoiga mĩoyo ya andũ a famĩlĩ yake nĩ yonekaga ĩrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ gwatuthũrĩtwo njama nĩ abithaa a gĩthirikari, na ĩno yarĩ njama ya kũnyita mũriũ wake. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Uhuru oigĩte atĩ ona gũthiĩ atĩa we nĩ ekwĩyumĩria nĩgetha agitĩre famĩlĩ yake. Mũriũ wake nĩ gwatuĩkaga atĩ ena mĩcinga ĩtarĩ na marũa, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe thirikari ĩgwetaga. Maya nĩ maũndũ marĩa wĩiguaga ũkĩgwetithio namo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda gũkwagagia. Gũkũ gĩkĩ nĩ kĩonekaga karĩ o kĩũndũ gĩa thirikari kwenda kwagagia famĩlĩ yake. Hĩndĩ ĩyo Uhuru etandĩkia mohoro, nĩ kwanakire ka kwahorera, na nĩ kuonekaga atĩ Uhuru nĩ ta hĩndĩ ĩyo acemanagwo nake, tondũ nĩ kuonekaga kaĩ athiaga na mbere na kũnyita Raila Odinga mbaru. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Raila Odinga onekaga atindĩkĩte thirikari ya President William Ruto mũno. No nĩ kũroneka ndeto icio no kũhorera ciahorire haha igũrũ. Nĩ kũroneka ũhoro ndũrĩ wathira, na ndeto ici iroimĩrire wega hĩndĩ ĩno Kanze Dena arahithũririe atĩ makĩria ma ciringi birioni 1 cia mĩaka 2 iria cianahĩtũkio nĩ mbunge itirĩ ciatũmwo wabici-inĩ ya Uhuru Kenyatta. No ngathĩti ĩno ĩraiga anga rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩtwo humbling, nĩ ihinda rĩa kũnyihio mũno kũrĩ Uhuru Kenyatta, atĩ rĩu ũyũ nĩ Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrarĩ na hinya wothe wa gĩthirikari, rĩu nĩwe ũyũ ũrakaĩra nyũmba cia mohoro. Nĩ ũkũririkana Uhuru e kũrĩa mwena wa Bomet, nĩwe woigĩte atĩ ngathĩti ti cia bata, nĩ cia kuoha nyama. Ataaramu nĩ maroiga Mĩario ya Kanzedena no nginya nĩ Uhuru ũramĩtĩkĩrĩtie. Ĩno ti mĩario Kanzedena angĩũka kwaria oro ũguo atahetwo rũtha nĩ mũnene wake. Na Uhuru ndangĩyumĩria gũkaya atarĩ mũhinye, kwoguo arakaya nĩ ũndũ wa kũhinywo. Ona ataramu nĩ maroiga ĩno ya Kanzedena ndĩrarĩ mĩario oro ũguo, ũyũ ũrarĩ mũkayo ũyũ kana gĩkĩ kĩrarĩ kĩrĩro gĩa gwetha ũteithio tondũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũrarundĩte. Kanza nĩ aroigĩte nĩ makoretwo makĩgeria gũtũma marũa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, no matũma marũa maticokagĩrio. Ona kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa morĩtio ũhoro wa wabici ya Uhuru Kenyatta, macokeirio na ka SMS, na macokeirio ndũmĩrĩri ĩyo ya thimũ SMS nĩ abithaa wa ngathĩ ya thĩ, koguo ti abithaa wa ngathĩ ya igũrũ. Maũndũ ta maya ũngĩhoka nĩ mekũrũmbũiyo na ũritũ wĩho, no nĩgetha maũndũ maya mahũthio, hĩndĩ ĩrĩa morĩtio ũhoro wa wabici no ka SMS matũmĩirwo. Andũ na gĩthirikari kana arata a President William Ruto thĩinĩ wa thirikari nĩ maroiga atĩ Uhuru areka maũndũ maya ma gũthiĩ mũingĩ-inĩ nĩgetha akuo tha. No nao ataramu maroiga Uhuru gũtirĩ handũ hangĩ angĩrathiĩte o tiga nyũmba-inĩ cia mohoro, kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũraremete. Na ũira wĩho atĩ wabici yake nĩ yandĩkĩte marũa magana maingĩ kũrĩ thingira wa iregi. No hihi marũa maya mamwe ona no gũgĩkorwo marateagwo matarĩ matumũre? Uhuru araga ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kwĩyumĩria gũkaya mũingĩ-inĩ. No Uhuru ningĩ nĩ kũroneka arathiĩte mũingĩ-inĩ nĩgetha atarĩrie maheni marĩa mararĩtio nĩ Isaac Mwaura, mwaria wa gĩthirikari. Mwaura nĩ aroigĩte atĩ Uhuru ena wabici njega na wabici ĩno ĩna maũndũ mothe marĩa mangĩendwo gũkorwo me wabici-inĩ. Ona Mwaura nĩ aroigĩte atĩ Uhuru nĩ akoretwo akĩheo ngari iria njerũ arendaga kana iria arataragĩria. No ona akiuga ũguo Mwaura gũtirĩ ũira oro no mwe aratemanĩtie. Kanzedena we aronanĩtie na ũira atĩ Mwaura nĩ maheni matheri araragia kana no maheni aratheremagia. Nĩ aroigĩte atĩ Uhuru arahũthĩra ngari ngũrũ, ngari ici ngũrũ nĩwe ũkoretwo akĩĩkĩrĩra maguta, naguo kana repairs nowe ũkoretwo akĩĩkĩra maũndũ macio mothe, na atĩ ona aruti a wĩra wabici-inĩ yake matikoragwo makĩrĩhwo, na angĩ ona kandarathi ciao nĩ ciathirire. Aya nĩ andũ makĩrĩhagwo kuma mũhuko-inĩ wa Uhuru Kenyatta. Uhuru nĩ kũratuĩka atũroragia ũhoro wa wabici nĩrĩo ambĩrĩirie kũhũthĩra servant quarters cia mũciĩ wake, na akĩambia gũcihũthĩra ta wabici tondũ onoria kana matũma marũa kũrĩa State House, marũa maya matiacokagio. Dan Maazo wa kũrĩa Makueni nĩ aroiga atĩ nĩ ma Uhuru nĩ mwagagi nĩ President William Ruto, na akoiga ũrĩa Ruto areka kana areka maũndũ maya nĩgetha aherie Uhuru, na nĩ kũroneka President William Ruto ndarĩ anina marũrũ ma kwaga kũnyitwo mbaru nĩ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithurano cia mwaka wa 2022. Maazo nĩ aroiga ti wega gũtũma Uhuru kũndũ guothe tondũ nĩ akoretwo agĩtũmwo mĩhang'o-inĩ ya kĩmabũrũri ya ũigi wa thayũ, kũmũtũma kuma Congo gũthiĩ nginya South Sudan, gũthiĩ nginya Ethiopia. No rĩu ningĩ wacoka kũmũhe wĩra ũcoke wage kũmũrĩha, o hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona MPs makĩũrũra gũkũ bũrũri-inĩ mena ndege makuĩte mbeca na makũnia. Watho nĩ ugĩte mbeca iria President Tayandi abatiĩ gũkorwo akĩheo. Ũguo mbeca ici irahe irakaia Uhuru ti mbeca araheo nĩ thirikari ta kĩheo, ici nĩ mbeca abatiĩ gũkorwo akĩnengerwo kĩwatho. Andũ aingĩ nao nĩ maroiga Uhuru akĩruta ndũmĩrĩri ĩno nĩ arendaga kuga mũingĩ-inĩ atĩ gwĩ kũrĩa mbeca irathiĩ, tondũ ici nĩ mbeca ihĩtũkagio nĩ mbunge, no mbeca ici ndacionaga. Uhuru no gũkorwo areka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩgetha ahuhe biringi onanie mbeca ici ciahĩtũkio he kũrĩa ikoretwo ikĩrorio tondũ itikoretwo igĩthiĩ wabici-inĩ yake. Kũrĩ arĩa maroiga atĩ Uhuru ndarabatiĩ kana ndabatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra mũciĩ gwake ta wabici. No ririkana Moi oima wabici-inĩ kana oima wathani-inĩ ahũthagĩra mũciĩ gwake kũrĩa Cabernet Gardens, na Kibaki ndamũgĩire mũciĩ ũcio no akoragwo akĩheo mbeca cia gũthiĩ na mbere nĩgetha ĩyo ĩkorwo ĩ wabici yake. Uhuru nake nĩwe wacokire kũgũrĩra Moi wa Kibaki wabici ĩno ĩkoretwo ĩkĩrwo ĩhũthĩrwo ya Nyari tondũ Kibaki nĩyo aorotete. Kibaki endaga kũhũthĩra wabici ĩno kana nyũmba ĩno ta wabici yake. Ũguo Uhuru akiuga nyũmba ĩno nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩorotwo ta wabici yake, hatirĩ handũ ahĩtĩtie. Ngathĩti ĩgatarĩria Uhuru akiuga ekũhũthĩra mũciĩ wake ta wabici, gaka ti kaũndũ gatarĩ gekwo, nĩ gekagwo nĩ ma president a hau kabere. No Mwaura akoiga Uhuru ndabatiĩ gũkorwo akĩheo mbeca tondũ arahũthĩra mũciĩ wake, kwoguo akĩhũthĩra mũciĩ wake ndangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kũneo mbeca cia gĩthirikari cia gũtuĩka nĩ ararĩha wabici. Nelson Koech nake nĩ MP wa Belgut akoiga Uhuru ndabatiĩ kũheo ona teni tondũ nĩ akoretwo arĩ maũndũ-inĩ ma gĩsiasa. Ndeto icio ciothe ikarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, thirikari rĩu nĩ kũratuĩka ĩ magomano-inĩ ma njĩra o hĩndĩ ĩno ĩrebanga maũndũ ma ũthomi wa budget. Gwĩcia budget nĩ mũthenya wa rũciũ na maũndũ megiĩ ũhĩtũkia wa finance bill. Ĩno nĩ finance bill ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehete thigithigi nyingĩ mũno kũrĩ mũingĩ. Haha nĩ haceke tondũ mũingĩ nĩ wakanĩte mwaki nĩ ũndũ wa magoti marĩa mendekithĩtio. No mũingĩ ũgĩthiaga na mbere na gũkaya, honge cia IMF nĩ irera thirikari ĩgathĩrĩrie mũkwa biũ ngingo-inĩ ona mũkenya enda gũgĩkua agĩkue. Na IMF na World Bank nĩ ĩroiga atĩ no ĩheanire ũteithio makĩria. makĩria kũrĩ a Kenya kana kũrĩ thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa kuona thirikari ĩkĩgathĩka magoti ta maya matarĩirio thĩinĩ wa finance bill. Koguo magoti maya mamwe tũratindĩkĩrĩrio nĩ rũhonge rũrũ rwa IMF. IMF mũthenya wa ira nĩ rũigĩte atĩ magoti maya matarĩirio na maya merĩtwo thĩinĩ wa finance bill atĩ nĩ mega mũno tondũ nĩ magoti megũka kũgacĩrithia ũrogoti wa kĩgĩna. IMF nĩ ĩrarĩ na mũcemanio na abithaa nene a gĩthirikari mũthenya wa ira, na thutha ũcio nĩguo maracokire kũruta ndũmĩrĩri ĩno ya kuga magoti maya nĩ mega tondũ thirikari nĩ gwĩkorwo ĩkĩona mbeca cia kũrũmbũiya maũndũ mayo. Kenya haha, Kenya ĩkageria gũkenia IMF nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũheo ngombo. Koguo IMF yakwĩra rwĩmbo no kũina tũraina nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũneo ngombo kana mbeca makĩria cia thirĩ. Na tayari Kenya nĩ ĩrahoya ngombo cia makĩria ma ciringi birioni 142 kuma rũhonge rũrũ rwa IMF. No rĩu haha nĩ harĩa hena kĩriga tondũ World Bank nayo nĩ ĩroneka ĩkĩũranwo na IMF hanini. World Bank ĩraiga kambuni nyingĩ nĩ ikwaga gũka thoko-inĩ ya Kenya nĩ ũndũ wa magoti na mĩtaratara ya magoti Kenya gũtuĩka unpredictable, nĩ mĩtaratara ĩtarĩ na ũkindĩrio, ũmũthĩ nĩ ũũ, rũciũ ningĩ maũndũ magagĩcenjia. Ona World Bank nĩ ĩroiga wonjoria wa kĩmabũrũri Kenya ndũrĩ ũrakinya harĩa warĩ ta mwaka wa 2019, na magacoka makorota maũndũ maya megiĩ magoti, magoti kũgonyorwo ũũ, ningĩ rĩrĩ rĩngĩ magathiĩ ũũ ũngĩ, kĩũndũ gĩkĩ ndagwĩta unpredictable. Ũguo makoiga ahũri a biacara nĩ maragĩa na wasiwasi, na hĩndĩ ĩrĩa ahũri a biacara magĩa na wasiwasi no metheme gũka thoko-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Tayari kambuni nene cia kĩmabũrũri nĩ irutĩte mũkana, imwe nĩ irauga atĩ magoti maya merũ magathĩkwo ikwambĩrĩria mĩbango ya kwehera thoko-inĩ ya Kenya. Kambuni imwe nĩ iroiga no ihingire mĩhang'o yacio yothe gũkũ Kenya ithiĩ mabũrũri mangĩ, na kambuni ingĩ nacio igacoka kũruta mĩkana ikoiga no ibutanĩre mawĩra. Ici imwe irakaya nĩ kambuni nene mũno thĩinĩ wa thĩ ta kambuni ya Coca-Cola, onayo nĩ ĩrakayio nĩ magoti maya marendekithio bũrũri-inĩ wa Kenya. World Bank rĩu nĩ ĩroiga atĩ ona guoka nĩ wĩigithia wa kĩmabũrũri, Tanzania na Uganda ciĩ mbere ya Kenya na ikoneka rĩu ciĩ mbere ya Kenya na handũ haraya mũno. Na World Bank o rĩngĩ ĩkoiga magoti nĩmo maratũma Kenya ĩte onjoria kĩmabũrũri. He ndũ nyamũ ĩtagwo FDI kana Foreign Direct Investment, nĩ kuga mbeca iria aigithia a kĩmabũrũri kana bũrũri ũrahota kũgucia kuma na nja. Na gũkũ Kenya gĩkĩro gĩkĩ kĩarĩ gĩa 0.3% ya GDP, o rĩrĩa FDI kũrĩa Tanzania yarĩ gĩkĩro kĩa 1.7% harĩ GDP, no Uganda gĩkĩro gĩkĩ kĩarĩ 6.5% ya GDP. Nĩ kuga Uganda nĩ ĩreka wega maita maingĩ gũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie maũndũ maya ma kũgucĩrĩria aigithia a kĩmabũrũri. Maũndũ maya mothe kũratuĩka mararehwo nĩ magoti. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mareciria magoti bũrũri-inĩ wanyu nĩ magoti matangĩhota kũmenyeka wega kũrĩa marorete, magagĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto na Uhuru Kenyatta rĩu nĩ magĩte na mĩario ũhoro-inĩ wa ngucanio cia mbeca cia ritaya cia Uhuru Kenyatta. Ona gũtuĩka maũndũ maya matikũrutĩirwo ndũmĩrĩri ndikĩru, nĩ kũratuĩka atĩ kamĩtĩ ya kũrũmbũiya ũhoro ũyũ nĩ yamũrĩtwo, na ĩno nĩ kamĩtĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ Felix Kosgei, mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. Mũthenya wa ira rũcinĩ, president kũratuĩka nĩ arahũrĩire Uhuru thimũ, na ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩkoiga atĩ Uhuru ona nĩ mambĩte gũcemania na Kosgei gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno. Nĩ kũratuĩka mũcemanio wa Kosgei na Uhuru nĩguo ũratũmĩte Uhuru na President Ruto nake acoke gũtuĩka nĩ ekũhũrĩra Uhuru thimũ. Macemania na Kosgei, ngathĩti ĩno ĩkiuga nĩguo President William Ruto aracokire kuoya thimũ kũhũrĩra Uhuru Kenyatta. Nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru acemania na Kosgei, we nĩ oigĩte arekwo athiĩ na mbere na kũhũthĩra wabici ĩno ethurĩire kũrĩa mũciĩ gwake. Na ĩno nĩ wabici ĩhakanĩte rũthingo na thingira wa iregi, nĩ wabici ĩhara Caledonia harĩa State House. Uhuru no kũratuĩka no orĩtie ũhoro wa ũgitĩri mĩciĩ-inĩ yake. Nĩ gũtuĩkaga atĩ famĩlĩ ya Uhuru nĩ yehereirio arangĩri, ona gũtuĩkaga mama nginya onake arangĩri ake nĩ meheririo. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, nĩ ngũmarorete na ngamarikĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thogora wa betũrũ nĩ ũkũrũga oro rĩngĩ angĩkorwo MPs nĩ mekũhĩtũkia watho wa kuongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa fuel levy. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna rĩendekithia rĩerũ rĩa kuongerera igoti rĩa fuel levy na ciringi 7. Rĩrĩ nĩ kuga igoti rĩrĩ nĩ rĩkũrũga kuma ciringi 18 o rita, icio nĩcio ũrĩhaga mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ciothe wagũra betũrũ. Ũkĩgũra betũrũ nĩ hakoragwo na ciringi 18 cia igoti rĩrĩa fuel levy. No nĩ kuga igoti rĩrĩa gĩko nĩ kuongererwo o rita ya betũrũ, igoti rĩrĩ ũrĩrĩhaga ciringi 25. Kipchumba Murkomen nĩ arenda igoti rĩrĩ rĩongererwo na Na koiga igoti rĩrĩ rĩongererwo, thirikari haha nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgetha ciringi itanyihĩire birioni 117, na koiga ici nĩ mbeca igũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ gũteithĩrĩria waki wa mabarabara. Nĩ kuga atĩ betũrũ nayo, tondũ igoti rĩrĩ nĩ rĩkuongererwo, nĩ component ya bata mũno harĩ rita ĩrĩa ũgũraga ya betũrũ. Nĩ kuga thogora wa betũrũ nĩ ũgũgĩthiĩ igũrũ angĩgĩkorwo igoti rĩrĩ nĩ rĩgũcoka gũtuĩka nĩ rĩkũgathĩkwo. Haha hahota gũkorwo na igũtha double, kuona hena magoti mangĩ marerwo. Nĩ ũkũririkana arĩa mena ngari nĩ marerwo nĩ mekũgũthwo igoti rĩa 2.5% harĩ value ya ngari. Gĩkĩ noro kĩũndũ kĩngĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũhihinya na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũkoretwo tayarĩ ũgĩkaya. Ngathĩti ingĩũka kũrĩkia neno ya Daily Nation, he rũgano ndona haha. Mount Kenya, ririkana nĩ gũkoretwo na mbara ya kũhũrana na njohi, neno nĩ mbara ĩtwarithĩtio na mbere kũndũ kũingĩ. Njohi nĩ ĩkoretwo ĩ kĩndũ gĩa kũnina nyanake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo mbara ĩno yambĩkĩtwo. No ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ economy ya kũrĩa Mathĩra rĩu ĩrorete gũkũhora kũharagana, kana tuge economy ĩno nĩ ĩhotomete biũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa cienderio cia njohi na mĩkawa ona ĩmwe igweta yacokire gũtuĩka nĩ yahingwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ĩno ya njohi. Andũ aingĩ kũratuĩka nĩ mateire mawĩra nĩ ũndũ wa irabu kũhingwo, no thengia wa ũguo arĩa mandĩkĩtwo nĩ irabu acio nĩ mateire mawĩra, no thengia wa ũguo angĩ onao nĩ mekorete hatĩka-inĩ, ta atwarithia a boda boda. Aya nĩ marakaya makoiga mawĩra maingĩ mao ma ũtukũ nĩ mathirĩte, tondũ aya nĩ andũ marutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna irabu iraruta wĩra. Ona endia a irio, ririkana ici imwe ihingĩtwo nĩ cienderio cia njohi no no irĩ na mĩkawa, koguo hĩndĩ ĩrĩa ciahingwo nĩ kuga mawĩra maya mamwe matirathiĩ na mbere kana magagĩkunderia kĩrĩa magũraga. Koguo arĩmi, endia irio arĩa mendagĩria irabu ici imwe waru na indo iria ingĩ, onao kũratuĩka nĩ matete biacara. Ũguo ene mbaa magĩte mawĩra na magĩtara hathara, ona andũ angĩ, ahũri a biacara, arĩmi, akui a boda boda, aya othe nĩ maratara hathara, onao no matete mawĩra. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gwakinya.